and how verily homosexuality atetagwo mental illness then you wa merimo ya mitwe kahi eto dore uthwe neto wa kia eto aria e boy child ene gwo twa tile tukiuga no wewe muthuri ni magongona mariko ureka waku mucie urongore irie ciana ciaku cia ihi na aya angi makareka magongona ri maranegenio niki ciana igikoma mutaro ati turerwo johi centro no iguire retirwo ki stagarin mountain ati kiri makireu nigwo turetirwo nigwo mutiri ike wagona homosexuality adwacio ahoro omwe atetagwo mental illness thiini wa mirimo ya mitwe yariho na ndina linkio haha uria interested no ndimutumi ati yetagwo mirimo ya mutwe mental illness ugoroki ororiu 2018 nimareheririe rĩu athoma ibuku rĩu hatirĩ kau tu noko mareheririe koguo nĩ wĩra mũnene mararuta ona rĩu nĩkĩo ngũiguaga mũthuri akiuga atĩ kũgũgũitwo nĩ citagwo rũwa-inĩ no wanu wacio uma kũ kwĩ ngai rĩu ũmũthĩ ti ũguo ĩĩ nĩ kura rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ rĩtwa mbũgũri aritũha ĩ kana nĩ kĩĩ nĩgetha moige atĩ kura nĩ wĩra mararuta wa gũcenjia tondũ marenda gũtwehereria kĩgongona rĩa mũico rĩ na nĩ kĩgongona twanjĩtie na kĩa mũciĩ tũkĩ oguo nginya wĩki wa ũruti wa magongona ngĩtirĩ hanjũrie kĩũria gĩkĩ atĩ marigĩrĩrio-inĩ maya rĩu tũrĩ rĩ ũratũngana na ngari ikiugaga ciathiĩ ũthoni ciathiĩ ũthoni ĩĩ nyũka ndwara ũthoni yũka ndwara ũthoni na ũgathiĩ gũgathĩtwo irekwo nginya na wota gũgathiĩ gũgathĩtwo mũthuri ũyũ wĩ mũciĩ ũyũ rĩ nĩ ithe wa mũkawa nĩguo agekĩra wa mbere agekĩra wa kerĩ wa gatatũ nyanake ici ciĩ gũkũ mũciĩ rĩ arĩu tuge kĩrigĩ wakwa rĩ tondũ nĩ ndekĩra arĩa nyina magongona rĩ taita thakame na ngoreirie ciana ici cia irĩtu rĩ kĩrigĩ wakwa rĩ ũnyiye wakwa rĩ nĩ kũ aitĩirwo thakame ĩgiĩ igongona nĩ hĩ thakame ĩrĩkũ ĩitagĩrwo mwana wa kahĩĩ ĩ tondũ rĩu ithuĩ nĩ twa kia nĩ twaria ĩ boy child ĩ nĩguo twatire tũkiuga no wewe mũthuri nĩ magongona marĩkũ ũreka waku mũciĩ ũrongoreirie ciana ciaku cia ihi gũtirĩ no wai ũkahe mũthuri ũyũ rĩ wa mũngai rĩ ngaigua kwĩra atĩrĩrĩ we tathiĩ ũtheriĩ mũciĩ agakũhe igongona rĩa ũgwĩka na agakũhe tabarĩra ũkarongorerio rongoreirie ciana ciaku cia irĩtu anyoka agakwĩra atĩrĩrĩ we haha ũciarĩte mũndũ mũgo thoguo ũyũ nĩ mũndũ mũgo ũkamũkunũra ũkamũnyitithania na ũgo wake wa kĩhumo kuma ũmbi-inĩ wake nĩ magongona ũrekĩra mwana wa kahĩĩ kana ti mũreka na aya angĩ matareka magongona rĩ maranegenio nĩkĩ ciana igĩkoma mũtaro maranegenio nĩkĩ atĩ tũrerwo njohi centro no iguire retirwo kĩ stagarin mountain atĩ kĩrĩma kĩrĩu nĩguo tũretirwo nĩguo maratwĩtire tv-inĩ nĩguo maroigire stagarin atĩ gĩtũgũgi kĩrĩma gĩtũgũgaga nĩ ithuĩ gĩkũyũ no nĩ kwenda kwaria matũhe data ĩ kaũndũ mandĩkĩte handũ moige atĩrĩrĩ kuma ndemi na mathathi ti rĩu kuma ndemi na mathathi moige gakurubu gaka rĩ
kana nyire njohi ya murati nai karora maitho kana mara nyire njohi ya murati nai maraguruka kana marara mutaro for that matter nige gye to maherie kiria kia ma inform nige na meherie njohi to ya gikuyu marehe taskari kana marehe kiroseri kiugia to mabad place ne crisis ire koyu maho rurire ini na igwa ikuru dagwo mugoda joke juma tia joke na joke ikiri ya nyegena nona e na kirati na wa kegwa ga ri uguo ukahanda njohi no uranere mire ndegera mature here njohi juragani ndegera majoka matuete standali ndege mounti tuetiro arendi no mareheria kigongona gitu ndo nayo njohi ino hage koyuri de hadwo ni ihi de hadwo ni ihi tonde pati ya kigongona de hadwo ni ihi nire tabarira na tondu wake handire na duonirio kahio ni kahio ri joge hada de hada tondu aiwe ni kuhanda ra hada njohi no wi thuri haria maratuonera ni atiriri ate adwa jo meka jo magongona maona njohi na hedeo njohi ndeke mingi choka yume hae eno ugele mudu uyu na ndegele esha gogo na sindano ene mewo ili ya kuda nono gu kogu tumenye na tu hiko kama yo hiko kama yo tumenye kegongona kerea tuko tuke hoto merio mekoru tia gua kumochie hoko anyo kwa jago siyaruo ne moro guo wajoke kegongona ine gito ya gekoyo nea tu heri homosexuality guito yo ki ulo mivya mudu ate tuwe na generation ida to itale na maide generation ida to kana inya ate chowe na hikese na ke chowe yo ke na hikile na ke nyina timo wiku na ke nemo chiyaru na leka yeki generation icho ate maradhi yoga kora oyu wa chiyarile moru wa nyina koko kana na kagai chiyara ide nekari woyo chiyara u eko ni gawa yao chiyara u kodo wa chiyarita moru wa nyina Osho kena kia chereta moro anjina. Kukari oku udhula. Mwane mochi. Hane maali gome uchi ya rau. Mwane oka mori ya te. Wala nuchi oro ibako. Tadari wachio. Na achio matadire. Nandewa ya kukoku. Matadire. Mwaneke madire. Wotiri odoke mwehoni ya. Ne madire. Eko yotene. Oke okay. Kakepika na horoji nalai. Na kini wa hau kutu lai. Karogano. Iye mwene te mwene nyana. Iwoko imoko po ine wanyu. Iye mwene aike wagona mweti. Iye wagona. Tadone kere aga mudu. Rogo na tikia kanina Kilogo na tingo ataniro Mujeka eo ya kweta Eo yoro gizari Emwe tingile ike ogona Etadone kere aramudu Arakwa ingwa Ikweda kwa jaiwo gaika Diyama Iwa ke wakona Timo suwa suwa yena gyo Wana mudo suwa na gyo Ima ine idato wa gyo diya Mwetige Ike wakona Padone kere ala mudo Kwa na kwa gaigo kaiga